Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere gwakana bũrũri-inĩ, atongoria a mũng'ethanĩro nĩmaingĩrĩire thirikari nene, makiuga matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya, ona thengia wao gũthagathagio nĩ andũ marehokeka gũkorwo marĩ borithi na kũhũthĩrĩrio nyanake. We will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. We will not allow the proliferation of fake news and propaganda to define our time. We will not allow a nation built on liberation to be destroyed by deception. Atongoria aya nĩmaingĩrĩire thirikari nĩ kũrehe tani 25,000 cia cukari ũtakinyanĩire ikĩro ũrĩa mabangĩte kwenderia mũingĩ, rĩu makĩenda thirikari ĩteithĩrĩrie arĩmi a igwa bũrũri-inĩ kwĩyũkĩrĩria. Ete sukari metric ton 25 kũrĩa Mombasa. Sukari ũcio warĩ mũrege bũrũri-inĩ ũrĩa ũrarutirwe no kerwo atĩ mwega wa kũnyua nĩ andũ. No rĩu sukari ũcio ũrateng'erirwe ũrakiriwa nebenya kũrĩa port werekerwe Western Kenya gwĩ factory ĩmwe ĩrĩa rĩu megũpack ũcoke nduka gũkũ Kenya. Oho nĩmatetetie thirikari nĩ ũndũ wa kuga atĩ gũtirĩ na mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makiuga kũringana na watho o mwana arĩ na kĩhoto gĩa gĩthomo. Minister wake wa gĩthomo ũgwĩtwa John Mbadi akiuga atĩ matena mbia cia gĩthomo mũciari nĩ acoke mũbuko, tũramwĩra gũteithio ũguo. Nacio ikundi cia gũtetera ihoto nĩciorotete thirikari nĩ kũhũthĩra watho wa kũng'ethanĩra na itoi kwagagia arĩa maramĩng'ethera. Tũkoria igoti rĩtĩkĩre kũgitĩra watho ũyũ wa kũgirĩrĩria terrorism, tondũ ũngĩhũthĩka na ũndũ ũngĩ wathondekirwo ũhũthĩkage tu ona ũhoro wa ũtoi, no ndũkahũthĩrwo na ũndũ ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.